mutikae kuhakwo giko ni ndamathia maitho manyu ni mone mawiko ma through the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Hii Jesu akimera tigai gukena inyua karuru gaka kanini tigai gukena ati tondu daimono cietheka ni inyue no inde kenai ni tondu maritwa manyu ni mandike ibuku-ini ria kiririkano ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene ni riandike uthamaki-ini ithe wanyu ni yendeire kumuhe uthamaki ucio uthamaki-ini ucio ithe wanyu ni yendeire kenai ni tondu maritwa manyu ni mandike kuu taroraria Skefa amuthinjiri Ngai wetagwo Skefa marathie kuruta daimono tondu monaga ithe akiruta thiini wa ritwa ria Jesu daimono ikamuria itanjiragia atiriri we uraruta daimono na ritwa riao Jesu ni tumuwe Petro ni tumuwe Paulo ni tumuwe Andrea ni tumuwe inyue muria Filipo ni tumuwe mwathani arogocwo muno tondu niwe wihokeirwo uria wihokeirwo niwe ugwetagwo ni daimono oko nduri wamenya Theophilus okay ni toyo uria wihokeirwo manto kanitha muna ni toyo uria wihokeirwo manto itajira atiriri wewe yo Ngai witu ni atuteithie ungikorwo wi thiini wa karuru gaka kanini winyihie nigetha Ngai etikire gutwarana hamwe nawe na ni ndinyihie na njigwe na njathike nigetha Ngai etikire gutwarana hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Mutungatiri wokete akijira ni itirigio maguta handu hana na akijira ni eguka ndimwamure nigetha ngaje maguta macio tareke guteithie ngwire maitekire ni maitekire ona letrali na oira munyite ogu tondra mukanirie kamera hii Bwana asifiwe sana. Nimaitekire uito ate wahiro litoreko ndahiro aposto na wahikira kanitha nike ni tondu wondo muno na muno hari ndo igana ugaitiririo maguta ukithe gukaja igongona tari wi mutungatiri ni kuri njira iria geragero no ndu ciwe no urutiru na nikenagira Ngai ni tondu wa ugi no menyo wothi njiri o uguo tu na ni kuri matakanjikaga uguo menyerere muno na kitu mawone andu aingi makiguruka ukona mundu ni anyitirwo ni matuhu ni kuri twana hujia nao ona muthu ni tutugana nao makiungania maratawi makajira we githire witu ni wa matoririe maya maguta kamwira ni njira cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na gini ng'ombe makiendagia tareke tume uhoro-ini uyu wa karuru gaka kanini ndikana ne wanyita iyo ni ndumiriri iria heiru rucini na ndingicenjia kana garuruke taigira thiini wa kamureni ga 35 na nikio kuria tugithoma ifukuri ni turithomete riothe tikuga ati guthoma ati nigetha tutwike turiarikiru muno ati ni kwaga kurugirira inye mutiri ageni ni tuthomaga kihinyio na tugagacokera maito na 20 no tarekio muthe turuge thiini tuingire thiini wa Luka
12 kamuraini ga 35 ni twathomaga 32 ikaragai mwihotorete niki giki turero twihotore na muri na matawa manyu magiakanaga tareke iturore indo iria tukwihotora niki tukwihotora ndikanyuri wona dikiu kana niyo the no ni hari mutugateri murata wa Bishop Lecho watwiraga ni ekite karateta kwa Bishop Jenga ati ndio wa self defense ndodo no andakirie Bishop Lecho muno todo wa Bishop Jenga kuga ni ekite karate ne kuri agina magikoragwo magikite taekwondo ndiitagwo taekwondo kana oregitagwo we taekwondo ketumitana gikuyu ni getha munyite itagwo taekwondo sawa sawa totwaragia gikuyu mathiaga na level ya misifi ni hari white belt, red belt, black belt na ndoigo gwere mana korwo gym ine ni moi dio imono dio higereire muno hau no ndenda kwari uhoro wa mwihotoro dio ikana mwihotoro waku ni ukinyite climax wira-ini wa Ngai beginners kuri tumicibi turia maheagwo wababatira kuri tumicibi turia heagwo watwika muru muno wakijika niyo red belt kana niyo black belt mimi sijui no ni mathia na matena ma misifi na aya misifi yakwa beria gutiri undu moyo na gutiri bara magethie bwana asifiwe sana tawicirie uhoro wa mwihotoro waku uri orero ikarage wihotorete wire fwereko Daudi kwe hindi Isiraeli rio kireirwo ni thu akioya ebodi na ebodi ungirora ebodi no ihotoragwo ni athĩnjĩri Ngai bwana asifiwe sana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ harĩ ũndũ rĩũkaga tarĩ kau saitani ũguo we Daudi akioya ebodi na he muini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai muno mware wa ithe witũ wĩtagwo Naomi Karanja na nĩnyendete rwĩmbo rũu na tũtiũwaine ndũgecirie ndĩramũgweta tondũ nĩtũwaine tĩngĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa na ibuku rĩa Thama weaga maguru makwa ihenya ngateng'era ta thwariga mwĩhotoro waku wĩ rebu ĩrĩkũ nĩguo kwenda kũũria nĩ kũrĩ andũ me mwĩhotoro-inĩ wa ũrimũ marũmagĩrĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga marũmagĩrĩra ũrĩa andũ maroiga bwana asifiwe sana Daudi nigetha ehotore ebodi nĩ mbuyo igirwo na gũkĩgĩa mbugĩrĩrio agĩteng'erania na thũ na kwĩhotora mũcibi ũyũ wa ũhoti nĩ matua mũndũ akoragwo atuĩte akoiga nĩreke ngue kufa kupona nĩndakinya climax either Ngai ũndũĩrĩre na waga kũndũĩrĩra ndakua no ngakuona mwĩhotoro ũyũ nĩwehotorirwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego bwana asifiwe sana na makĩra mũthamaki nĩ ithuĩ aya haha no ũyũ mũhianano waku tũtikũinamĩrĩra ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia nĩ mwĩhotoro wa ũhoti na mwĩhotoro wa ũhoti gũtirĩ ũrĩ watorio nĩ mbara believe me
mwihotoro wa gatagati-ini ni wa kihunjio. Johana hujilie ena mukwa johero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo. Andũ aingĩ merebo-inĩ ĩno ya mwĩhotoro wa kĩhunjio, no mwĩhotoro wa ũhoti ti andũ aingĩ metĩkĩrĩte kwĩhotora, ariũ na arĩa a Ithe witũ. Na mwĩhotoro wa ũhoti ũnengeragwo mũndũ wĩna manto, no ũtarĩ nĩ thĩna waku. Ũngĩoya manto ũtarĩ na mwĩhotoro wa ũhoti, ikaragai mwĩhotorete na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti nĩ ũkagererio ngurunga-inĩ, ũkagererio marima-inĩ. Andũ metereire ũthire ngurunga-inĩ makona weka matoro ũguo na maĩ. Bwana asifiwe sana. Atigithirie katea aikio irima-inĩ rĩrĩ. Ai ucio rĩu sasa kuisa ucio nĩ afedi nĩ athira. Hallelujah. No nĩ tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ukang'eng'ana na maĩ na ndoro ĩyo, ukoimĩria kamũtũ ũkera andũ mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthire na ndĩ mũhonoku nĩ nyende andũ makarigwo ndũnakua ndũnathira, tondũ ũgeragia kũinamanio nĩ thũ, no ndũngĩinamana ũhetwo hinya na wĩna mwĩhotoro wa ũhoti. Na nĩ tũgũthoma arĩa manaheo manto ya mwĩhotoro wa njohero wa ũhoti nĩ anyinyi mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩ tũkũmenya kĩnĩkĩ gĩatũmire Johana gũtuĩke nĩ aheo, na nĩ Johana mũbatithania ahetwo mwĩhotoro wa ũhoti nĩkĩ, wa kũhunjia nĩkĩ, na arĩ na manto ya ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarigaga Johana angĩkua gĩkuũ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkuũ gĩkuũ kĩhũthũ ekorokoro-inĩ. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti ndũrĩ ũtiganu na mũthĩgi. Ti andũ aingĩ manengeragwo mwĩhotoro wa ũhoti matarĩ anengere mũthĩgi, no nengeragwo arũme. Atumia mwathani arogocwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atumia makinyagio lebo-inĩ ya kũhunjia na kũrutana. Na kwa nĩ ũraigua ta wĩna hinya wa kuoya boy, nĩ ũkũmenya ũrutani nĩ ũrĩ. Hallelujah. Ndika nĩ tũratwarana. Ndika nĩ tũratwarana. He mũndũ watũririe rita rĩa mbere tene mũno tũrĩ o kanitha-inĩ Zimmerman. Agĩtũria atĩrĩrĩ, hũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩanyu rĩa Theophilus nduka-inĩ ĩno yakwa na mbucĩrĩ-inĩ ĩno yakwa. Ngĩmwĩra rĩrĩ ti rĩtwa rĩa itherũ. Wa mbere warĩhũthĩra haha tikaiywo, tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti na nĩ rĩtwa rĩrekagĩrĩria presence ya Ngai. No ngĩtĩĩa rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti rĩheanĩtwo nĩ Ngai. Andũ nĩ mataũkagwo maũndũ na njĩra nyingĩ. Ta rĩu tarora rĩtwa ta Ikabodu, ũnene nĩ weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya ũthamaki wathiranĩra no thĩnjĩri. Kwa Eli gĩkuũ gĩkĩoneka agwĩte na ngara na agathira, na ũhoro wake ũgathira. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtigĩra ndakĩrĩkĩrire ndagĩkirie atĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrĩithia na mũtungate inyuĩ a karũru gaka kanini. Na karũru gaka kanini nĩko kaheagwo mwĩhotoro wa ũhoti. Na gũtimakanagia kana nĩ tũhĩĩ kana nĩ tũirĩtu,
no turi kurunda thi tarora Daudi akiheo mwihotoro wa uhoti na akaheo kahiga kaigana uguo ona tigani haria toi ni kigo kia Ngai tungikiuga macio ni matharau kuraga murui wa bara na kahiga tondu wa mwihotoro wa uhoti uria arithagia naguo mburi cia Jesse. Bwana asifiwe sana. Na mwihotoro wa uhoti ndutoragio ni bara. Tariu tene gikuyu-ini watuikaga mutumia ng'ani ari ni eyohira muthiori ndariaga na ndanyuaga akiuga nguremia na ici ciana igatuika madagitari akarimia ciringi 10 muthenya agathomithia ciana ehotorete muthiori ati ndarahuta na ngimeyohaga muthiori wa cuka ungigikora mamu wanyu ni arimaga mugunda kuma kianda nginya rugongo na inyu mutirimaga ona muri eri ona muri atano akigeria nginya kumuthomithia ukoraga indo iria cie kuu mucie ona ti muthuri wa ciethira ni mutumia tondu ehotorire muthiori na mucie wake akiuga ni tatoboa na akiheo hoti wa kwioha muthiori wa kurera ciana umuthi uyu aikaraga uguo agithondekwo ndwara na ndari ndwara ni ciimire ni gukura ona igikurira ingi guku guo ndimenya mundu akura kwi mathina maingi monekaga ndwara ici ni ciumagirira ingi na guku thiini kona mundu na nyama ingi irakura. Hallelujah. Mithiori ni mithemba mingi iria andu manehotora. Hallelujah. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini runyitite rugendo rwa mathina uheage ugino thinjiri wa ma ngurutire igongona riria ukwenda. Bwana asifiwe sana. Kuruta igongona uria Ngai ekwenda ni mundu hetwo manto yo thinjiri na magongona na niyo metagwo covenant preachers. Andu etene Ngai na matimakaga mahana githiro wa ithira. Ngai tu ni mwihokeku na matiegumagira maundu oguo noguo nawe maituguo na thoguo mategumeire maundu magikurera no gituika mundu kuri tondu maitu ni ehotorire muthiori. Ikaragai mwihotorete utheri ni waki ni wa kumurikaga kuria kwenduma ari na rithe ritu turehotora muthiori ni tondu wa iku ici turehotora muthiori tumurikire ciana citu njira tumurikire miciri gutubuata njira na Ngai ona thu citu iria ciana rugama na wira uyu me moko-ini maku. Wira uria marutite ndukwagirwo kiene ni Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Ndiwe kana ni ndiratengera kana ni turanyita ari na rithe witu tukinyite ha. Ni kuri andu mukageria gwetha woro-ini no mwage na kuri andu mutakona thamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ni akaruru gaka kanini no matu mao matiendire guthikiriria Ngai, mendire guthikiriria kirindi na mwihotoro uria wari wao wari wa beginners. Tariu ukiuma America kana ume UK kana ume Germany ngweterere airport gutwike ni ndiragikugira umuthi ngwire twambe tuke muciĩ kuga ehe Kenya bethinya ni aciari tondu ni utwite matua he kuria urathie. Ndugatwike mundu wa kuraragirira itindo-ini iria itaragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona igwo mundu akibanirire ndo gukinya muciĩ nyambe huruke na tareke ngwire
no gukorwo ko uikaragira gite gia fiber kiragwika massage waikarira ukaigua kiahovoka wetirani uguo kaigua gikunyita guku uguo no kwanyu muikaragira mbao na mbao icio nicio renda guthie guikarira tondu wina muoroto na wina kihumo hari orathi ndurakenio giti kire kiragukenia kire gigwaku no atua ni kuinuka mucie ona gwakora mamu anyu arite gakonia hau na gwaku igaga carpet gakonia ka makongo gakwiriga niyo migeka yana guku icagi-ini mwoka guku ni mukona ni kuri tumigeka tu twa makonia ma makongo kau niko wiriragiria guthie kuringarikithia maguru to ni utwite matua na niramenya kuria ni ku mucie na ndogethie kwa neighbor kukwaraga red carpet ona rio aya ni rokire na ndona gyoka gutugeithia ndambire kugeithia mami witu na baba witu kana rigio na mukorano na neighbor mwathani Ngai witu arogoco tondu wina muoroto ni kuinuka ndainuka ndukahane ogeta twajata jata ya morira maigirire kwa Herode magisababisha gikuo gya tuhi Ngai arotuteithia muno ndukana kirure mwana wa mutho kana mwana wori tua matua mwihotoro waku ni refuereko niwe uwi ni kuri mihotoro itatoragio ni bara na tikuga ndigakue no igakua no ni kuhuruka na kero kwa koiga niguo mahuruke mawira mao marito kigo kiu ni hari mundu wa gicokerire dikan last week akijira athia guthoma handu hau akamaka thiini wa kuguririo aigua roho ge confirm geku no asokaririkana ni ataririo na akirutwo akahumuka muthuri cia njiri aturaga humukaga agithoma ibuku riu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwega mwihotoro waku ni refuereko wako we mwihotoro-ini wa white belt black belt red belt wewe ndio utajijua kama uko black belt kuja tuperekane ni karuru kanini totia ndothe magikinyaga level-ini ya gukorwo makiri black belt Bwana asifiwe sana ni kuri taekwondo ni kuri karate na ene ithu tu ya karate na judo kana ni kwari ni tu twakimire thukuru tene ari na rithe witu mwathani Ngai witu arogoco muno Ngai witu amurathime ari na rithe witu na Ngai witu amuhotanire mwihotoro waku ni refuereko mwihotoro waku ni refuereko tondu ni wero wihotore na wikaraga wihotorete ri urikaraga ukimakamakagio ni thu na wina self defense ya kigo kia Ngai urikaraga ukimakagio ni thu na we ni uhetwo musifi wohoti musifi wohotani itajiragia tiriri ni munabii uriku wa Ngai werirwo agathike musifi ihiga-ini na nituthomete uhoro ucio o haha no gikenia andu muno uhoro ucio andu makiunyita muno na Ngai amurathime tajira itu athomete ibuku ririku ucio ni no musifi na gicoka kirwo kinye ho hindi ingi uyu wetagwo Ngai Bwana asifiwe sana he munabii wa Ngai watugatirwo na musifi ni Ngai akirwo e musifi nerirwo athia uige ha rwaro-ini rwa ihiga Bwana asifiwe sana haleluya andu akwa ni ndona ni mokira riu mwathani Ngai amurathime
Hey, inyuĩ ti Isaia, nĩ Jeremia. Nĩ Jeremia cigana twathomete. Hallelujah. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Mũcibi wa ũhoti, as a man, woe ta mũndũrũme. Mũcibi wa ũhoti, ndũbatiĩ kuoywo nĩ arũme arĩa menyitaga njohero taka mekũrũmu, nĩguo Jeremia oigĩte. Kama we ni mwanaume kaa kama mwanaume, na ndũgatuĩke wa gũtinda ũgĩterebwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ Ngai, ko tarĩ matua wĩtuagĩra we. Ndũrĩ ũndũ ũngĩndicaidĩra no ũndicaidĩirwo, ndũrĩ ũndũ ũngĩiguĩra no ũiguĩrĩirwo. Hallelujah. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, nĩ Jeremia 13. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Jeremia 13. Ũhoro ũyũ wa mwĩhotoro, ũyũ tũrerwo tũikarage twĩhotorete, nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Matawa maitũ, ariũ na aithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũtikareke mahore. Ndũgakuhĩrĩrie thũ, itikae kũhoria tawa waku, tondũ twĩ thĩinĩ wa hema na tũigire thĩinĩ wa hema. Na ngĩkwĩra ũtigage kuga ndĩ haha nja ya hema, ingĩra thĩinĩ wa hema, ona rĩu noguo ngwanĩrĩra na njuge, tondũ na kũu nja kũrahingĩrĩria andũ arĩa mena mangũ, na kũu nja kũrahingĩrĩria andũ arĩa mena waganu. Nja ya hema kũrahingĩrĩria andũ arĩa matũmiranĩtie ngoro na Ngai, kũrahingĩrĩrio madefo worshiper, kũrahingĩrĩria andũ arĩa matoĩ Ngai. Na nĩ ũgwĩtĩkia tondũ hama nĩ ũkũgeria kuga ũhingũrĩrwo nyororo ũingĩre, no naguo riri na ũtugi wa Ngai ndwĩreka ũingĩre thĩinĩ. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Tawa waku ũhana atĩa? Paulo nĩ arĩtie ũhoro wa tawa, akaringithania tawa na maitho. Tareke twambe twarie ũhoro wa ngoro ĩyo yaku, na twarie ũhoro wa ngoro ĩno yakwa. Ndika nĩ ũthiaga kũndũ ũkaigua andũ makiuga atĩrĩ, na ng'anie ngoro njũru na no mũtungatĩri, na ng'anie ngoro njega, ũcio nĩ mũtungatĩri biũ. Hĩ, mwarimũ ũcio na ngoro nditũ, ngoro yaku andũ me-describe-aga atĩa? Ngoro yaku andũ mamĩoe atĩa? Tawa wa ngoro yaku ũhana atĩa? Nĩ harĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Ngoro ya Elijah nĩ yendete mũno. Ona kwĩ hĩndĩ athire kũhoya akĩra Ngai, ũririkane niĩ no niĩ ndigarĩte, na andũ aya nĩ maranjetha manjũrage. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore mũndũ ũgwĩtwo mũnabii, nabii Samueli.
Nabii Samueli nake ngoro yake yenda undu ndioi gucenjia nginya agakumagwo ni Ngai we ugutura ukayagira uguteithanagirira Saũlũ nginya ri tondu yanyita ndirahota kurekia. Bwana asifiwe sana. Ni ngoro iranyita ndirahota kurekia. Toka thiini wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ woe mũndũ ũgwĩtwo mũraitho witũ ũgwĩtwo Petro. Petro ndamakaga rũcinĩ agakana Jesũ. Ũtungata wa Petro nĩ ũngenagia mũno, niĩ ndikũmũhitha ũtungata wa Petro na mũraitho witũ Paũlũ nĩ ũngenagia mũno. Hwaĩ-inĩ ena rũgio hau agĩtinia andũ matũ na nĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũrore ngoro, nĩ ngoro ici tũrarora. Tawa waku wa ngoro hana atĩa? Ndinoiga twĩke ũru tũrĩ ũrutani-inĩ. Akũmaga agakũma nginya mwathi wake Petro. Mwathani, maũndũ macio matikana gũkore ori. Haya, Jesũ akamenya ĩno nĩ ndaimono. Tondũ rĩrĩ ũnabii ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaia na Jeremia no nginya ũhinge. Akamwĩra coka thutha wakwa Saitani nĩ ũndũ we ũrĩ mũhĩkithie. Nĩ ngoro, ndiũĩ we ngoro yaku ihana atĩa ũtungata-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ gwĩka wega. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tawa wa ngoro yaku ũtariĩ atĩa? Kana we ũtũrĩte ona ũhoro wa gũthinĩkania? Nĩ wohagĩra we, nĩ wohanagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrekagia maũndũ marĩa ũtũraga ũkuĩte. Paũlũ ararenga gũtũ na akarekia ona agatua tiwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngũkwĩga kana gatatũ na akarekia ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũtungata ũrĩa tũrabatara mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ona ũngĩthinĩkania ndũkanathinĩkanie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro yaku nĩ ĩrabatara ũtheri mahinda marĩ mothe. Nĩ harĩ message ndũmĩirwo ũmũthĩ ya ĩno ũhoro-inĩ ũyũ tũrĩ wa ciana. Mũtumia ũmwe anjĩra nĩ ngwenda ũndirikanĩre mwanake wakwa. Tondũ ciana igĩrĩ, ndĩ mwanake na mũirĩtu. No mwanake wakwa aracenjirie ena mĩaka 35. Ndarĩ anyua njohi maica make, rĩu nĩ aranyua. Maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ marĩa angĩekire mũnyinyi. Rĩu kũnjũragia atĩrĩ mũciari ũcio nĩkĩ kĩu rĩu? Tondũ harĩ ingĩrakinyire njuge ciana ciakwa Ngai nĩ ũndathimĩte na ciana njega, mwanake wakwa nĩ agarũrũka. Mwanake ũcio nĩ agarũrũka na nĩ acenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa anyandĩkĩire ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre ndamathia wĩra-inĩ. Ndamathia wĩra-inĩ. Maũndũ mangĩ ona tũtingĩtinda tũgĩkĩgweta haha tondũ nĩ maũndũ me magigi. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ eharĩirie kũnina rũciũ rwa ũtungata wa Ngai. Saitani nĩ eharĩirie kũnũha rũrũ na karũrũ gaka ti kanene ariũ na aarĩ ithe witũ. Na ithuĩ karũrũ gaka kanini ga gũthaithana, rekei tũthaithanĩre karũrũ gaka kanini gaka korotetwo nĩ Saitani. Na nĩ ndamwĩra nĩ iheirwo revelation ya igũrũ mũno
ati to aya tu marakua physical death leke tu hoere kinyonare marakua makuite spiritual death tondu mekuo aria makuite gikuo gia kiroho ari na rithe witu tarora mwari guo kana ni akuite gikuo gia kiroho ninukaga na bagi ninukaga na njohi ninukaga muri ni akuite gikuo gia kiroho mwari guo ni akuite gikuo gia kiroho muru guo ni akuite gikuo gia kiroho muthuri guo ni akuite gikuo gia kiroho mutumia waku ni akuite gikuo gia kiroho. Bwana asifiwe sana. Mutumia waku ni wa kibebe ni wa juko muthuri waku ni wa kibebe ni wa juko ni wa ruthuro ni wa rumena ikusia kiroho ni kwitwo micini itu ari na rithe witu na reke itu thare kiria tukuhota guthara tuthare ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wiciragia ciana icio ciaku ni njega muno menyerera itigakwo ni kwite gikuo cia kiroho gia kiroho ni gukuhitha makuhithaga to gikuo gia kiroho ni kihithanagiro. Mwana ndanginywa bangi kana dawa cia kulevya akwite gikuo gia kiroho age gukuhitha to niramenya ti wega niramenya ni gukua kwite gikuo gia kiroho. Ngai witu ni mwehokeku matura ini na kene makwite gikuo gia kiroho fururi na kene makwite na iritu ni makwite gikuo gia kiroho arahukai ari na rithe witu turagana na ikuici ciiri spiritual death and physical death, premature death. Na tutire turakinya climax yayo haha ni gukuhaririria ndirakuhaririria uguo umenye ici ni paragraph nyinyi muno na huthu muno ni appetizer ni tukuingira uhoro-ini ucio muno o turi thiini wa kuguurerio 16 tondu ni ithuĩ turakaritie Ngai ni kuna tunite watho wa Ngai tukamukararia ni kwagana twaganite tukaigira Ngai gitio Ngai tuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguana. Tawa waku uhana atia? Ngoro yaku iramurika ki? Tawa waku iramurika ki? Ngai witu ni mwihokeku. Tawa waku uramurika ki? Niki kiukie ngoro-ini yaku, niki giki utitikanĩtie. Ndoige mĩrigo thĩ ũhote gũthiĩ rũgendo, brother, sister. Mĩrigo ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩ ũrahotete kũmĩkua nĩgetha njoke ngũigĩrĩre ũngĩ, nĩgetha ũke ũigĩrĩrwo ũngĩ. Tawa waku rĩ ũramũrĩka kũ? Ngoro yaku irathugunda atia? Matua maku ni uhotaga gwĩtuĩra matua we? Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuigire thiini wa kamũra-ini ka 40 ngũrire tũgũthoma haha tũkĩrũgarũgaga nĩgetha ũhote kũnyitithania wega. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Ĩnũĩ ndĩreririe andũ angĩ na marona ta ndoiga ũũru
ndirera andu mutuaga ni muĩ rĩrĩa Jesu eguka nikio mĩikire yanyu ya maundu murona ta agoka rũciũ thaa 8 no mweterere thaa 8 oketha 2 cia rũcinĩ Jesu ndoĩkaine ihinda rĩake rĩa gũcoka no ithe Ngai nĩoĩ ona araika arĩa marĩ igũrũ matiũĩ ikaragai mwĩharĩirie ariũ na ithe witũ na tũkwĩharĩria atĩa rũciaro rwitũ rũgĩtunyagwo muoyo Israeli matiatigire ciana makũrire hamwe na ciana ciao makũrire hamwe na anake ao na airĩtu ao nĩ ihinda rĩa gũkũra hamwe na generation itũ na tuikare twĩharĩirie ũngĩthoma raini wĩgiĩ 39 atĩ mwene nyũmba angĩamenyire thaa ĩrĩa mũici egũka nĩ angĩikarĩte eharĩirie no tũtiramenya mũthenya kana thaa ndagĩka no thĩ ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ĩratua tayo wĩ Jesu agoka mande nĩkĩo ũrona mũndũ areka ũrĩa ekwenda na ũrĩa ũngĩ ageka ũrĩa ekwenda Reke ngũthomere kamũraini ga 39 no rĩrĩ na ũyũ nĩ mũgendi wa 39 ũkanyitaga mũno no rĩrĩ menyai ũũ atĩ korwo mwene nyũmba nĩ amenyaga thaa ĩrĩa mũici egũka nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndareke nyũmba yake yenjwo nyũmba yenjwo nĩ yathũka okorera rĩkorwo ndĩakĩmomoka rũciaro rwitũ nĩ rũthũkie ciana citũ nĩ thũkie anake aitũ nĩ athũkie airĩtu aitũ nĩ athũkie ariũ na arĩa ithe witũ ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ Reke ngũthomere raini ya 49 nigetha tuthiĩ na mbere no ũrĩa Ngai witũ tũharĩrĩirie njũkĩte gũikia mwaki thĩ na haha ũthikĩrĩrie mũno no rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio Bwana asifiwe sana Reke ngũthomere 50 na 51 na 52 no rĩrĩ ndĩna ũbatithio ndĩbatithio naguo na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya korathaka no batithio ũyũ wa gwĩtwo archbishop korathaka no batithio ũcio wĩnaguo wa gwĩtwo bishop kana pastor akĩrĩ ũbatithio wa gũtũhatĩrĩria na tondũ mwaki nĩ mwaki nĩ ũgũkorwo na hunjia kuo 5 erĩ magũkararie na magũkararie biũ Bwana asifiwe sana nĩ ũgũkorwo na ashirika kuo 5 atatũ magũkararie na magũkararie biũ nĩ ũrathi ũrahinga ona makanitha-inĩ Reke ngũthomere no rĩrĩ anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ ngũmwĩra atĩrĩ tiguo no makĩria nĩ nduĩkano nĩ Jesu nĩ nduĩkano mwathani nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa nduĩkano ĩno ya mwĩrĩ na thakame ngona ti itherũ kwĩna nduĩkano ĩhithĩte mũno andũ mataramĩtaũkwo ciana igĩtigana na maithe na igatigana piũ igathiĩ ũkiri-inĩ maithe magĩtigana na ciana na tigũtigana ta prodigal son ũrĩa warĩtie ũhoro wake no ibuku rĩrĩ rĩa Luka Bwana asifiwe sana nduĩkano ĩkagĩa ho ndigano ĩkagĩa ho
ya gikuo tidukona mwana ucio ringi ni barere ya ikuona mwaki uri kuo thi tijukite guikia mwaki thi nda tondu ni urikitie gwaki uri undu uria ngetereirio kiri uriko ni hari no fatithio de fatithio naguo no nducio ni uri hatagiriria muno ni uri hinyagiriria muno ari na rithe witu Bwana asifiwe sana akamukuigereria ati njukite kurehe thayo guku thi ngumwira atiri tiguo no makiria ni ndwikano ni aciarie igana umuthi uyu mararira hagite na ndwikano gatagati-ini kao na anakeo na iritu ao ni mesie igana yathikirwo aciari maria nyinyi ndwikano ino ni uramitaukwo rekei tutige kumiroro ya kifamily na rekei tutige kuroro ndwikano ya rumena ni hari na ndwikano ya guthira ireketio thi no ireketio ni mwene yohoti na mwene hinya ni tondu wa mehia na mawaganu maitu ni ana kĩigana umuthi umeri hab magatigithukania na mĩciĩ yao ni tondu wa waganu worefi ni ire tuigana meri hab magatigithukania na mĩciĩ yao hakagĩa ndwikano nene ni tondu wa waganu ni tondu wa kuinamirira ndamathi iria yori ni tondu wa kuinamirira ndaimono eno uyu Ngai arotuteithia tareke gucokerera ringi raini ya 49 hihi waga gutaukwo ona wega kungira tondu ni kwaraniria turaraniria njukite guikia mwaki thi no riri gucoka kwenda ki ungikorwo ni urikitie gwakio niki gugicoka kwenda tarora njukite guikia mwaki thi no riri gucoka kwenda ki ungikorwo ni urikitie gwakio riu ni gwikatia ni ati ogidigitie angikwo ni ndathika mwanake wako ni ndathika muiritu wako niki kiegathi angikwo ni ndathika muciari wako Bwana asifiwe sana miaki iria yakitio ina ruo ari na rithe witu ni miaki ina ruo na miaki ina thina no ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu Bwana asifiwe sana ni andu igana manerorera aciari atumia magithikwo na aciari arume magithikwo mahogokanĩire baba ndarendaga kuona mami ndarendaga kuona baba ni ndwikano ni mwaki wakitio ukurorera andu Bwana asifiwe sana ni hari muthuri umwe wa Githunguri ni toragia mutumia wake agirwarite mutumia rwarire hanini gwituikania agia na TB ndiu werire muthuri ucio mutumia ni egukwa kihikania hwaini ucio akomete thirikari oria kiwa ni ndrona gatote gukira ni mwaki ethi wa guturithania mundu na uria ungi na mario ho no muthiri tiate Bwana asifiwe sana erwo ihe ni ndakihonia kimwira ihe ni ukurwara ringi ndwikano irariho ya muthuri na mutumia ni ndetĩtwo gacira-inĩ kau no nĩ karitũ tondũ racirithia mũciari Bwana asifiwe sana hari ũngĩ mwanake wake aramũreheire airĩtu atatũ aramwĩra we mami thurĩra tondũ no acingo matha na mendogo muno na nyina mahoyaga hamwe no rĩu mamwe waracoka na thutha na njũria nĩ ũndũ wa kawaida tondũ rĩu othe atatũ nĩ akerĩ Bwana asifiwe kwĩna thĩna rĩu karĩu rĩu ukurora ũrĩa mũraihu magũrũ ma mbere kana ukurora ũrĩa mũraihu magũrũ ma thutha kana ukurora atĩa nĩkĩ ukurora rĩu aranjĩra nĩ atukanĩrwo nĩ mũriũ nyama ndũgakue ngoro arĩga ndaigua kũmwamuka na mama mwamuka nĩ athira ariũ na rĩndĩ itũ nĩ kũrĩ na thĩna
Mutumia ucio aririra wabici akirira ta mathaa merĩ. Na niĩ nĩ hea mũndũ time. Kiriro rĩu ni atĩa rĩu ndinanyita. Nĩ ũrona mwanake ũcio wakwa tenomo. Bwana asifiwe sana. Haiya. Tondu kwina mwaki wakĩtio thĩ wa ruo. Ciana nĩ iraiguithia aciari ruo. Aciari nĩ maraiguithia ciana ruo. Ule ciana ruo ruhana atia? Mama, sinajua wakati wangu umefika wa kuoa. Wote nimewa invite watakamu. Sasa wewe ndio utachagua, wewe ndio unajua ni nani nataka. Msirishi date, by the way, it's very painful. Ni mwaki. Atiraga araigua anogete gukuguo baruini araigua igiakana mwaki araigua inogete. Turahota kuikara thĩ nĩ kũhoma. Wote ni wangu, lakini sasa mwenye utachagua ndiye nitachukua. Sawa madhe, najua na kuheshimu. Ndugu kikate. Ni aje mama, si unajua na kuheshimu. Sasa mimi niliona we ndirakuhe ũhoro wa ciumia ithatũ na itarĩ thiru. Mutumia ũcio aririre. Ni handũ ha gũturwo nĩ maitho ngĩturwo nĩ matũ. Nĩ kũigua maithori magĩitĩka. Kĩigua ruo. Na wahota kuona tarĩkia mwĩrĩ. Wahota kuona mũndũ aikarĩte hau ũguo tũkĩng'ung'uana wabici tũkĩaria. Tondũ nĩ heaga mũndũ matũ biũ. Ngai nĩ andeithĩtie na gũkirĩrĩria. Wĩcirie makaũndũ karĩa ndĩrerwo rĩ, nĩ gagwĩkĩra kanitha hinya atĩ Philip akiuga atĩrĩrĩ, woi. Nĩguo bishop. Wĩcirie ndĩrerwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ wĩkĩre hinya. Tikio mangĩ nĩ maũndũ ũiguaga ukaigua nawe to kwambororoka. Ati mwenye utachagua ndiye nitapeleka mitaa. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Tondu mwaki ni mwaki. Na tikuga nĩ kũrera ũru. Ari na ithe witũ aciari matirerete ũru. Mutirerete ũru. Tikuga ciana ici tirutĩtwo mĩtugo nĩ ndute mĩtugo. Ni thomithie. Ona ũrakĩigua na gĩtĩo na nyina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Na Ngai no atũheaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai no atũhotanagĩra. Na ndakwĩrire wĩ mũtungatĩri. Etagĩrĩra ũthecwo na itimũ riumanĩre haha. Hoke mũndũ mũteme nĩ kanyũi karwara gaka. Bishop, niombe hii kidole, nilienda kukata makucha na wembe nikajikata. Wao makaita ule turaga muoyo. Honia kĩara gĩkĩ no were aku nĩ itimũ rĩgũthecete. Uthecetwo mũguo kagerera haha ukoimĩra na mwena ũyũ ũngĩ. Hagoka mũndũ wathecwo nĩ cindano agĩtuma nguo. Bishop, nikumbuke na maombi juu sijui kama hii sindano iko na tetanus. Na kuomba tafadhali niombe juu nimejidunga na hii sindano imemwaga damu matata 3. Ugakimhoera tondu rĩu wĩtĩkio wake wĩ hau. No we nĩ mũguo hũrĩtwo wĩruo mũno. Na ndũngĩmwĩra mborute mũguo ũyũ ũthecete thithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga hĩndĩ ndarwarire korona gũgĩũka mũndũ watemwo nĩ banga. Ũndũ ũcio warutire maũndũ manene mũno. Na akĩhũrĩra thimũ akĩikia akĩmenya ũyũ nĩ gũkua arakua. Ndoimire ngĩkororaga. Agĩthiĩ akĩnjĩra ni hii kidole nimekatwa na nikashonwa digi 3. Sasa nikaona lazima nipitie kwa madhabahu. Damu yangu imemwagika chini. No we nĩ gũthira ũrathira. Wakĩmwamba hautaisha
ndũgũthira Ngai nĩ egũkũhonia na mwĩra ũguo akahona na ũhoro ũcio ũgathira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Tondu kuma riu nĩ kũrĩkoragwo andũ 5 a nyũmba ĩmwe matuĩkanĩte. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Luka 12 laini ya 52. Atatũ magakararia erĩ, nao erĩ makararia atatũ. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Nao magakorwo matuĩkanĩte ũũ: mũthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciara we. Nake akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ũmuaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. 55. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ mwaga gũkũũrana nĩkĩ? Ũhoro wa ndamathia-rĩ, na mũhũhũtũko na mũhahĩrĩ mwaga gũkũũrana nĩkĩ? No nĩ ũkũũranaga hĩndĩ ya bũthi na hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ ũkũũranaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha. Nĩ ũkũũranaga rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhiũ na rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhehu. Nĩ ũkũũranaga. No ũhoro wa ihinda rĩrĩ ndũrakũũrana. Kaĩ ũkĩrĩtwo nĩ nyoni iria ciĩtagwo mũrũaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka, iria ikũũranaga mahinda macio ma gũthama. Bwana asifiwe sana. No andũ a Jehova matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ko kĩrĩtwo nĩ nyoni na ĩkamũtwe kaigana ũguo. Ko tarakũũrana ndamathia ĩ wĩra-inĩ, ikĩenda ũkahĩa hamwe nayo. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩire tha. Take ngũcokerera kamũraini ka 56 ũgĩkũmwo nĩ maandĩko. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ? Ndũngĩhota gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, ndũngĩhota gwĩtuĩrĩria kĩrĩra. No nginya ũtuĩrĩrwo kĩrĩra nĩ mũndũ. Kahe mũndũ ũhete wĩra wa gũtuĩrĩria mũndũ fulani ũrĩa hana na ũrĩa ikaraga, nĩgetha akũrehere riboti nĩgetha ũhote gũtua matua. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri ciira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ. Ngũkwĩra atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ ũcio wothe ũkaũnina biũ. Rekei tuge ameni. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno. Ti-itherũ tũrĩ a karũrũ kanini. Ona tũkĩaria ũhoro wa premature death, spiritual death, physical death, tũtingĩiguĩka. Tũtingĩmenyeka. No igũrũ nĩ rĩtũĩ. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa makuĩte ikuũ cia kĩroho, arĩa magarũrũkĩte makoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa ikuũ iria irakuo physical death, kũgerera mĩtino-inĩ ya barabara, kũgerera ndawa-inĩ cia kũrebia iria irakuo nĩ anake na airĩtu ona mbeũ njĩthĩ yothe. Ngai tũiguĩrĩre tha. Marakara maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ matũkinyĩrĩire, na tondũ tũrĩ a karũrũ kanini, Ngai teithia kiugo gĩkĩ gĩaku. Tũrũĩrĩre mbara ici, tondũ nĩ tũregete na athuri aitũ, tũkarega na atumia aitũ, na anake na airĩtu na ciana citũ cia ngenge, tũkarega nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
nĩ thengio Ngai we ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ngenengera na moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte nĩ tondũ wa ikuũ itaramenyekana kũrĩa iroima na ũrĩa itariĩ, no nĩ warĩtie no kaguũria maũndũ maya. Thengio Ngai tondũ tũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ũyũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wanake na airĩtu ona ciana cia ngenge cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩna mbeũ njĩthĩ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ Ngai. Tiga gũtũneana moko-inĩ ma ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Tiga gũtũneana moko-inĩ ma ageri ngero. Tiga gũtũneana gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara. Ndũkareke tũthire mũthĩithi mwega. Ndũkareke ciana citũ ithire, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Angĩ maciarĩte ciana cia mũmwe na no iramagereria ruo-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Angĩ nĩ gũtigwo matigĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Mũndũ agatigwo wiki, mũciari ũngĩ agatigwo atarĩ mwana. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno tondũ nĩ gũtũhotanĩra. Tweiga moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũigua tha nĩ tondũ wa ikuũ ici. Nĩ tũhũmĩte, nĩ twathomire maandĩko kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ihinda no rĩgũkinya tũtagararage ciimba. Nĩho tũrorete Jehova. Gũtirĩ mũthenya matũũra matarathikanwo, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũĩrĩre. Niherete mawĩhia na mawaganu makwa. Niherete mawĩhia ma kĩgongona gĩkĩ. Niherete mawĩhia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũririkane Ngai. Nĩ tũkũgerera ruo-inĩ na nĩ tũkũgerera thĩna-inĩ, no tũhe ngoro ya kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria, nĩgetha ũtũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũthara mĩoyo ya anake aya, nĩ tũgũthara mĩoyo ya airĩtu aya, ona mbeũ njĩthĩ. Mĩciĩ ĩno ya andũ ethĩ no tũkũmĩthara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga wĩ Ngai ũhotanaga. Reke twĩhotore mwĩhotoro wa ũhoti, tuikare twĩhotorete na matawa maitũ magĩakanaga. Jesu tũhotithie. Rekereria hinya na ũhoti, twĩhotore mwĩhotoro ũrĩa wĩ waku. Nĩ tũgũteng'erania na thũ ĩno, nĩ tũgũteng'erania na ũũru ũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũhotithie twĩ thikũ ya kerĩ ũhoro-inĩ wa kũregana na premature death, ũhoro-inĩ wa kũregana na ikuũ cia kĩroho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩ marutũrũrĩtwo kĩgongona-inĩ nĩ ndamathia. Andũ nĩ marutũrũrĩtwo kĩgongona-inĩ nĩ roho wa ũiru. Andũ nĩ marutũrũrĩtwo kĩgongona-inĩ na kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro na rũmena. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa kĩroho. Tũteithie Ngai, tũteithie mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũteithie mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtũhete wĩra ũyũ nĩ tondũ tũrĩega, ũtũhete tu no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no ndĩ wĩra wa moko maku na nĩ ũhete wĩra waku. Hotithia kũũruta ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ iria ũthurĩte na ũkaamũra cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao wĩra-inĩ ũyũ. Jehova, me moko-inĩ maku. Arĩa mahũthagĩra paybill namba itũ, namba ciakwa cia thimũ, me moko-inĩ maku. Account namba ya kanitha, me moko-inĩ maku. Arĩa mataranoga na matarairio ngoro nĩ wĩra waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Arĩa mararutire na arĩa mekũruta na arĩa marĩrutaga, me guoko-inĩ gwaku.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo.
ndukae gutwarwo ta mutumu mutari na maitho kana tari gutahwo taitwo niatumwo amaeni ndukanarumirire ta ndegwa nirĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28
matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia